gonjwa ni watu ambao wamesafiri peke yake. Thukuru cia mathomo ma urigitani KMTC guothe bururi-ini ni irugoretie mubango wa kuheana matangi ma maĩ matũra-inĩ ngũrani itemi-inĩ rĩa kũhĩtana homa ya coronavirus. Muikarĩri gĩtĩ wa bodi ya KMTC Philip Karoki augĩte ona thengia wa imwe cia thukuru icio gũkorwo ikĩhũthĩka ta ceceni cia kũiga andũ keheri-inĩ marĩ mũhari-inĩ wa mbere kũrĩa marĩ na mũbango wa kũingĩra matũra-inĩ na gũthomithia mũingĩ makinya marĩa magĩrĩire nĩ kũrũmĩrĩra rĩrĩa marathingatithia ũtheru mahinda-inĩ maya ma kũhĩtana COVID-19. The exercise kicks off and it has been going on, coordinated by our principals in these 71 campuses, and the process is going on whereby health promotion and sensitizing the dangers of coronavirus. Maya magithiega na mbere kiganda gĩa Kandara Industrial Park County-inĩ ya Murang'a nikihurite njeki MCA wa wadi ya Ng'araria Simon Mwaura wa Mwea na uteithio wa irebe kwa 1,500 iria ikuheo mũingĩ na makĩria andũ arĩa akũrũ. Oho MCA Simon ni aheanĩte irebe na thabuni matũra-inĩ mothe wadi-inĩ ya Ng'araria iria iratwarwo mũciĩ kwa mũciĩ magĩkinyagĩria andũ akũrũ. Mateithanie na ithuĩ horo-inĩ wĩgiĩ gũteithĩrĩria andũ aitũ tondu kugura max ici ti kaundu raithi na kometikira onao meke uguo andu acio a kiganda kiu kiretwo Kandara Industrial Park marekire. Na kuokia Maina kaunti-inĩ ya Laikipia andũ makĩria ma 200 na arĩa matehotete gatagata-inĩ kao arĩa marĩ na mawathe nĩ magunĩkĩte na ũteithio wa irio na indo ingĩ cia mũthingi itemi-inĩ rĩa kũmahũra njeki ihinda-inĩ rĩrĩ ngarama ya mũtũrĩre rathi na mbere na kwambatĩra kumana na mũrimũ wa corona. Akiaria ihinda-inĩ rĩu minista wa maĩ thĩinĩ wa kaunti Njenga Kahĩro augĩte matacũkĩte ikinya rĩrĩ thutha wa mũingĩ kuma icagi itiganĩte na ũrĩa ũhinyĩrĩrĩkĩte gũkorwo gĩkaya nĩ wagi wa indo cia kwĩgita mũrimũ ũgwati wa COVID-19. Mũririkanage akũrũ na mũririkane atheri na atimia ndigwa taniĩ. Hii ya kuosha mikono na niko na hii ninashona kwa maana nilikuwa hana pesa ya kununua hii. Sasa nikachukua nikashona. Ndio nisaidie mimi, nasema naomba usiku na mjana hii corona iende kabisa. Kaunti-inĩ ya Meru wabici ya igembe ya rũgongo nĩ ĩtambũrũkĩte gũkũ gwotana kũrĩ aikari mwena ũyũ na njĩra ya kũheana matangi ma maĩ, thabuni, sanitizers hamwe na irembeko cia maniũrũ na kanua. Kũringana na James Kalulu ũrĩa ũrũgamĩrĩire wabici ĩno nĩ orĩtie mũingĩ kũrũmĩrĩra watho ũrĩa ũgathĩkĩtwo nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩguo kũgirĩrĩria homa ya coronavirus. Mheshimiwa ameonelea ni vizuri ashughulikie wakazi wa Igembe North sababu walimchagua na yeye anahakikisha ya kwamba anajali maslahi yao hasa wakati huu wa ugonjwa ambao umetaabisha wananchi wote. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Maina.